Nzuri. Nzuri. Tusturu turaiharaihũ. O handũ magĩikaragira atĩ. Iria ciĩtagwo cina tabu. Eni. Aca icio ndicio cina tabu. Wagwa. Ari kana rimwe rĩmwe ndonagia. Ndonagia nĩ wakwa. Hi. How are you? Habari zenu? Natuoka? Yes, today is on a Saturday. It's having fun. Having fun day. Na koi maha tucemanie kuria samania riri. Tucemanie kuria Mathare North. Yes. Kana maombolezi kuo. Nĩ tũgũthiĩ kuomboleza Mama Ruth. Ndĩrĩa kũria nĩ arahurũkire? Yes, nĩ arahurũkire. Na nĩ ũhoro warahutirie na njĩra nene mũno. Rĩu koguo nĩ ngũcoka gũthiĩ na kũu later in the day. Okay. Nĩ hwaĩ-inĩ ti in the day. Ona rĩu mathaa magĩthirire. Tondũ rĩrĩ ndĩrari na mũthuri wake ndaigua gĩkuũ nĩ kĩndũ ũgwati mũno. Na korwo mũndũ nĩ amenyaga gĩgĩũka rĩ nĩ angĩikara gebangĩte kana eharĩrĩirie. Ndaigua mũtumia arorire mũthuri ithe wa ng'ania njĩtĩkĩria thiĩ rĩu. Nake mũthuri wake mwĩra nĩndakuohora. Nĩ kũringana na ũrĩa ahanaga. Arana ndagĩka 10 mera noguo arakiumagara ũguo. Koguo nĩ kũrona hihi mũthuri nĩ rĩu kĩrĩa aramwĩrire ũguo nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa handũ aikare muoyo na ruo rũrĩa ararĩ naruo kĩratũmire oige ũhoro. No ngwĩciria mũndũ agĩkua Ngai nĩtamenyaga. Tondũ nĩgetha oige ũhoro rĩ nake aroiga nĩndaga kuohora rĩ na arakiumagara rĩ nĩ kuuga ndaratigĩtie hanene ũguo nĩ aramenyaga nĩ egũthiĩ. No ũndũ ũmwe ũmakagia na gĩkuũ rĩ na ũndũ ũcio nĩguo njĩkĩra wasiwasi rĩ nĩ mũndũ akahobanĩrio hana atĩa. Tondũ nona mũtumia ũcio ena karũgano karitũ mũno na nĩngũthiĩ gũtarĩria andũ karũgano kau. Mũtumia ũcio rĩ athire kũingĩra matatũ. Athiĩ kũingĩra matatũ rĩ ũrĩa mũndũ aingĩragia kũgũrũ kwa mbere acoka akĩoya kĩondo. Ambire kuoya kĩondo akĩingĩria kũgũrũ nĩgetha aingĩrĩre kĩondo. No kũgũrũ kũmwe gwĩ thĩ. Ikanga rĩkĩgũtha rĩkiuga nĩ twende. Ngari ĩkĩmũranga. Na macokire makĩrũga tetio. Yani ũndũ ũronekana tetio. Ngari yo thaa ici ĩrĩ bara no ĩthiaga na no ĩrakua andũ. 3 years down the line mũtumia ũcio atũire toro. Nĩ ndarahurũkire. Na Ngai no mwĩhokeku. Nĩ mwĩhokeku. Igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndoragio kĩũria. Yes. Ũguo mũthuri ũcio nĩwe ndaiguĩra tha. Mũthuri ũcio nĩwe ũrarĩ breadwinner for those 3 years mategũteithania na mũtumia. Tondũ mũtumia wake nĩgetha arangwo rĩ arĩ na green grocer yake harĩa baba ndogo. Rĩu mũthuri ũyũ no akoretwo agĩthomithia ciana na akĩruta mawĩra mangĩ mothe. Na ndiramenya kana Alice nĩ athire nĩguo tũkwarĩtie na Alice athiĩ ũmũthĩ athiĩ agerie kũũmĩrĩria ciana. Tondũ hena first born mũirĩtu hena mũirĩtu ũngĩ na hena ciana ingĩ nini. Ĩna twana tũngĩ tũnini nginya twĩ cukuru. Rĩu koguo nĩ ũhoro mũritũ mũno na Ngai witũ amahe thayũ. No kirĩrĩria tondũ rĩu rĩ mũthuri ũcio nĩ ngwenda tuone nake nĩga tũkĩarangie tondũ ndĩ imagine mũthuri ũcio rĩ no mwaka gũkorwo nĩ mũtige na njĩra nene nĩ arabatara kũũmĩrĩrio na nĩwe ũra expect omĩrĩrie ciana. Ũguo mũthuri we mwenyewe nĩ arabatara kũũmĩrĩrio. Na koguo rĩrĩa ndĩraheirwo riboti ĩyo nĩ hanitha ndate mbaũ. Tondũ no hende to ũheagwo ũkona we ndĩambire ndĩiguĩre nginya twana tutha tondũ tũtũire tuonaga mamu wawe mũrũ. Ũririkane andũ aya maikaraga kanyũmba single. Kanyũmba single ũguo mamu wao arakoma hau na ruo rwake baba agĩkomwo hau ciana cingĩgakoma hathĩ na angĩ makoma thĩ. Rĩu ndĩrenda ũrore tũmaica tũrĩa tũikaragwo kũrĩa hihi Mathare maikaraga kũrĩa Mathare North nĩ ũhoro mũritũ mũno na ngwĩhoka nĩ tũkũnyitanĩra na ithuĩ na inyuĩ hwaĩ-inĩ nge at least tũthiĩ tuone ũrĩa tũngĩhota gwĩka
family yo onoko no kanyamũ kanini tũgwetha gakũmaikĩrĩria maombolezi na kĩ na ũhoro wĩgiĩ nginya mathiko nĩgetha at least I don't know ndiramenya situation ĩrĩa mũthuri ũcio arĩ no nĩ by hwaĩ-inĩ nĩtũgũkorwo tuonana nake nĩgetha tũkĩgeria kwarangia nĩ atigĩtwo na gwĩ gĩkuũ kĩngĩ gĩkorwo kĩrĩ ũgwati tondũ no imagine mũndũ atũrĩte akomete handũ mĩaka 3 na ruo ucoke igwe nĩ ahurũka such a hard thing nĩ handũ haritũ no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na no gatũthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria family ĩyo na Ngai witũ amonekanĩre na mahotanĩre tũtirĩ ũndũ mũritũ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai thutha na nĩ akũmahe thayũ tondũ gũtirĩ ũndũ mũritũ he Ngai ithuĩ tũmanyitĩrĩre harĩa tũkũhota nĩguo so tũgathiĩ na mbere na kũmomĩrĩria na nĩ tũgũkĩonana na inyuĩ gĩthaa kĩu kĩngĩ nĩ ũkorwo ngĩthiĩ kuo later in the day nĩgetha tũhote kuona at least ũrĩa tũngĩhota hihi kũcakaya nao hamwe mahinda-inĩ maya maritũ maragerera ũritũ ũcio rĩu ningĩ gũkĩrĩ o hau nĩ ndacera gũkũ kwa mũirĩtu ũgwĩtwo nĩ mũtumia kana mũirĩtu nyina wa Mama Weston mutumia etagwo nĩ gũkorwo nĩ mũhiku kana tondũ ena mwana mũndũ ena mwana rĩ ndamenya rĩu we haujafiwa wanyita ũguo rĩu we rĩ ũrĩa ũkuĩrĩ etagwo kĩ nĩ disease ka etagwo atĩa wandigwa ndũrĩ wandigwa we single mother nĩguo by choice kwenda kuga mũno hau tondũ mũndũ no ndirakĩenda tũraria ũhoro wa thaa ici mũndũ nĩ agokenda tũraria ũhoro wa thaa ici enda atĩa ti atĩ ũkĩenda Wangũi ndũng'ũrecho Pastor Ngaruiye sawa tuma nake kĩroko Pastor Ngaruiye sawa tuma nake kĩroko rĩu we wĩ mũtumia kana wĩ mũirĩtu kana wĩ mũtumia mũtige nĩ mũndũ ũrĩa ũgũkuona tũtigĩra hau nyina wa Ngai tuge wĩ mũirĩtu mũtumia tondũ wĩna mwana ona ũkorwo wĩna mũthuri tondũ ona ithe wa gaka arĩ ũgũkũ akĩrũra ũguo arĩ oho ti atĩ ndũrĩ na mũthuri ekuona ti thaa ici mũtio hamoti he mũndũ ndonoria atĩrĩrĩ gũkũ nĩkĩ mũrendia Baruthi tigana ũhoro wa kwendia gwĩkaga introduction no twĩ nake nĩgetha tũkĩingĩre ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũrĩthio hau okay without nyina wa Weston Mama Weston lakini hajaolewa bado wako peke yake na bado wanatafuta mzee. Kwa hivyo ikiwa uko hapo na CV yako iko sawa na wewe ni mweupe kama pamba ndio ndani kidogo mũndũ ũtarĩ na maroro nĩguo ndĩramenya mũndũ ũtarĩ na maroro no ĩka application deadline nĩ tarĩki mwaka ũyũ wothe hapo sawa kabisa ndio mũthenya wa Saturday kamũira tũthiĩte gũcakaya rĩ na nĩ wanjĩrire wheelchair mũndũ wa Ngai inayo wheelchair inakuja ukiuma harĩ ũkorwo wĩnayo thank you Joyce Ngugi nĩ ũndũ mĩire mbeca cia wheelchair Joyce Ngugi nĩ arika no agũrire Pastor Ngaruiye kia kũrĩa Malindi tũire nginya cia wheelchair ĩngĩ wow na Joyce ndio nĩ ciongereirwo ama maũndũ thaa ici ũrathiĩ ũgakora kĩndũ nĩ kĩongerere na ibe gũtie thaa ici gũtie ona wheelchair nĩ ciongereirwo no nĩ tũgũkĩaria koguo rĩ tũkugaga duka no indo iria irendio hamwe na mwene othe me thogore-inĩ koguo rĩ no arĩ mwene kwĩyaria reke inde mwĩre nĩ kũritũ niĩ have met so many ladies aje hau igwe nĩ wethagira nginya ngera ta kwa itero ĩ nĩ wethagira andũ niĩ ũrega kũnjethera nĩkĩ rĩu nginya tuĩkĩte personal mũndũ rĩu nĩ kwĩyaria na tondũ wĩho nĩgetha ũtwarĩrĩrie rĩ tafadhali Ngai nĩ akũhete kĩrĩa kĩu koguo rĩ ndarĩ na kana no kamwe kena mĩaka igana 6 na wewe mĩaka igana Disney wa mĩaka he bata tondũ rĩrĩ ndĩrona no nginya ũgũre cari mũndũ wa mĩaka igana ũrĩa ũkwenda ndagũre inbox ngari tarĩ kĩheana Baruthi atĩrĩrĩ kaũiga mĩaka tũkũiya tigana nayo mũndũ ũrenda kũmenya nĩ okay rĩu rĩ wheelchair so how much is a wheelchair irarĩ njĩra
wheelchair is normal wheelchair ta ina maundu maingi irarenjera between 11,000 to 15,000 hau gatagati depending no uragura cigana no iguraga kwa wholesale irarenjera hau uguo na riu gukimirehe tundiroka utheri rikuguo mundu utokit kanini umuka inbox kire njikaga ri nyenda cingeingĩhe ndigathie gwitie mwe ngetha ndeherwo tariu ni ndiramukiria murigo wa wheelchair mugwanja so at least twitetie cinyingi uguo ri nginya transport yo no ni kataga cost but kuja inbox tutazungumza riu ri yakuiha ile uraheaga ndio urahe twambe tu agree ni no kunengera njige umeheane yakwa ni roka thutha wa ndagika nini ni makona tukimeneana very good na hena riri hena family ya wheelchair kuria Juja gucinga thingetha kia Merab nigetha ndware kuria Juja kia family ya ciana igiri irabatara ati mbona hapo kwa baby daddy anahepa asikuwa kwa Saudia then akirudi wambie habari yako asante sana sio leo yes ama unataka okay tutaongea baadaye sawa yes Euli bibi daddy ni kiorore rogu akirudi wambie unaibia mpenzi wa wenyewe by the way tatu ile toko Saudi Arabia shoke wiro no ile mundu yene asa usio ni past tense ne kugatia tariho kuogo kwa githiururuka not in my life mwaragia Baruthi ndateithagi mwana niki atiriri ciuricire riu ri ngwire ni ndienda mundu ucoke ujirika bibi daddy ni ateithia mwana andu no akoo ni aragia akiri umiaririe ni mithemba mingi na ndikiguaga tahuraga thimũ kwa manda kwandira mwana tuguya tu ni tu andu makoragwo na tu hindi ya marenda andu mena ciana Baruthi mwathani mwana keigana atia ndu heke mwana ungire hokire ni kio itheki we pana sibe we sitaki kuona huku dadi hata ukaida dadi wewe ni mzee ni keigana atia kama keigana wewe na kadikira ni my friend wewe anadeta hai wakialia nayo mwana wako sio kuthi kwa my sister ati ingeongea na jamaa mwingine lakini kama mzee ndio kuona wewe ndo basi yole no David ila bilioni yagioka Baruthi umereta my crush nakugurie ka ukekuota ndio crush yakugurie ka ukekuota ona ni jam kijana ako 6 years 5 years ama 6 ana turn 6 next month ana turn 6 years modo huge modo rete proper no ndure mudu uhana ka muritani ndagoke noke ndi mudu atho ni gwithondeka imagine how ndungioka muiganana na mwana tudukaga nende we mamu litafuta brother Baruthi oi kai so rikoguo ethuguri-ini onake na kwendia indo othe ndihetwo kwendia indo ciothe na toguo mwakiona thate-ini nathiete muno hau thate-ini na niendete Ngai by the way athoma CCI Dandora kwa Reverend Kefas ona maragia hopes athoma kwa Reverend Kefas kule CCI Dandora na nethiongi ani mukeni ina ni modi biashara duka ino ni yake muno duka ino ni yake no ready okay hii duka ni yake ngatuka kanini naona kena uke muingi by God's grace disho the kwendia ready ndio na haho guo sio the butu sire hare yeni yona ndio ready guko Baruthi, what happened to patanisho group you created? Ndio tumeanza kuactivate. By the way. Tumeanza kuiactivate. Ndio hiyo ndio kwa ndio redia. Na ukene mesene size tofauti. Ukene mithemba mingi muno makiria. Ni marona. Marona. Wothe ni okay. Yes. Najua anaona vizuri sana. Yes. Huyu hamwe na mwana ri. Tukenda goro muno. Hamwe na mwana itire na goro tondu uke warite mweri wa kilogram 1 kilogram
Yes. kg 1 kg ukiwa kilo mone shilingi magana maigana magana kenda uyu wa kilo imwe nuthu kilo ona titene eta nuthu kilo ganta yote nuthu kilo 500 grams ni shilingi magana mana ma thate niguo bihetetia 300 grams ndegeto kwota kilo ne ngeru to ne 300 grams oroi mashiringi magana meri ma thate niguo gete wega muno kilo na yeretu peanut butter peanut butter ri mabishigana that's 400 yes very good 400 iko guori peanut butter no radio shiringi magana mana ishira cietagwo dates ici mumunya go sukari ni kega muno ga ukipu busy na kwa goma 70 bob yes haya liko guori aya no ndege nginya Mashinani aikaria utawara ha kifiko tuha utawara kifiko yes na guoyo ri Mashinani maya ni machingati yes na ni mega wanyambura ndegura kia gumo yamo ni mundu ni muturanjwa kuri ni yes kuri amahetukire rauga amahetukire makaitithie nta kuri gutu kwa Mashinani yes gutu kwa Mashinani na githia shinga ni kiwikaine muno riko gweko no wende kuigirira mauma bishana these mama kilo re ma 500 grams re ni magana matatu 500 grams yes na dina togito nini twa 240 grams yendagia 150 yes haya 150 very good 240 grams kabisa yes karibu sana asante yes ni asali ni jua kabisa kg ni 900 kwa nusu ni 430 na kota ni 230 kule niambia ni baya staruti mimi sitiki nasema kweli hii asali inakuaga hivyo haya orera hiyo hau tombe twendie kola abonekani haina shida yes ndio nilifunza kuangalia hivyo siku anajua mtu anaangalianga hivyo siku anajua mtu anaangalianga hivyo I used to buy kununua tu unachukua ukichota utajua venye inatiririka utajua tu right very good about honey yes ili kama ni till buy goods bana bana ninakupea till 52 95 419 Mama nimezoea kununua cheap. Hii itakuangusha. Yes. Ni sawa tu unajua. Shida yake nilimwambia, unajua ukiuza sana unaanza kubadilisha quality. Sisi unajua kama mimi ninunua hizi sana. Hiyo ndio natumianga to be honest. Hata yule anapaswa kuniletea ni amechelewa. Ananiletea 3. Sasa hana bahati juu umehama. Hii ukionja si mimi nitahama. Itaniambia yenyewe. Exactly. Yes. That's good. Yenyewe tu ndio itaenda niambie. Very good. Ndio niambie ama. Na umenigonga. Hapana. Ndio bei. Toa hii basi. Hii ni unajua kabla bei ya mafuta iongezeke. Nikutolee ama unashika? Hapana. Iko nimemwambia. Hiyo tutatoa. Hiyo tutatoa. Hata nimeona ndio nimeona hii. Alikwambia last time. I will. Although hata mkahawa nimeona wamesema due to the
Ni vitu huwa tunaongezea mpaka bei ya chakula. Kama pesa mnasema ndio wote. Iko hivyo kila mahali. Yes. Hey, thank you so much. Sawa, asante. Haki amenigonga mtu. Wewe customer, wapi tunaanza? Kuja hapa waone. Kuja hapa, ingia. Sina ndio kwa live mama nioni. Atakuona juu ya hii. Kuja hapa, ingia. Ndio hapana. Unaweza kuta wananijua. Si ukijulikana ndio vizuri. Kuja wakuone. Msalimie. Sio kazi nafanyanga. Aya, unaona kazi kama hii? Oh. Si kama hii. Sasa tu ni hai. Hii sasa ni si hata yeye anajua tuko na studio kubwa sana. Tukimove na studio kwenda live, hii ni simple junior kumove mashinani. Watu wanaenda na mambo ya Bana mimi niko kwa media. Media? Yes. Sakia unajua sasa napeana information hapa. Unajua tuko live. Hata mimi kwa media. Oh. Mimi kwa media tena sana. Wapi kwa? Mimi ni kwa BBC. Oh, BBC. Oh, that's good. Nyinyi ni wale mlimove K24 pap, alafu mkachujwa wote. Ndio. Haki ya nani pole. Okay. Sasa kama uko serious kwa hizi vitu, kamera ziko mingi sana. Lakini basi 100 makini. Hebu nipe namba yako. 07 21 518 248. Sorry? Kirimi. Oh, that's good. Nakutafuta. Niko hapa Sosian. Yes. Studio tuko hapa. Hapa Sosian Estate hapo nyuma ya Shujaa. Yes. Sawa. Nakutafuta. All right, thank you. Asante. Okay. Uje atakurudishia mkipatana. Nimwambia azimio ikiingia kwa 6k nitaongezea. Wanda maradia namba na uko mepin. Hata huyo ni wanyabura. Bala. Watu. Namba yako ni 0725 07 28. Hii namba yako ni kuambia ubadilishe. Unaenda alafu unarudishwa nyuma. 0725 alafu kaka 07 0725 0728. Sasa hii ni namba ina gani? 62. Sasa mtu anasoma 0725 0728 62. Inatoa jina gani? Lilian. Nani? Wagoi wao, Wagoi Mushiri. Yes. Iyo niyo namba ya Lilian Wagoi Mushiri. Wagoi tambo tutaririe atiriri, ni wika delivery. Uke wake ni mwega. Yes. Usamete ni Reverend Kefas Patageruya. Hindi wangire motogurire ithuothe. Mundu tagurire no Ngahiramu, Merabu, Virginia, Alice. Ni ndetagira ciana ciakwa. Yes. Ni ciana nyingi. No muthe tukumaha na ciana icio ri ni nyendaga gucikuru muti tondu citire na ithe ungi. Ona riu koguo ngiaga gutetera ciana ciakwa ingitetera ungi. Tuma na Pastor Garuya rucine ciroji usikue na wasiwasi. Riu koguo ndina ciana cigana iria ci haha withi ndina Merabu amenya Merabu riu no amenya riu akirira family na ndimena Virginia koguo oka ukika mwene acio guke mwene kwa Virginia kurenda ta mauke matatu kana mana kwa Merabu meri kana matatu kwa Hiramu tuge meri kwa Alice meri na Kamodo ginya Kamodo we Kamodo meri tajema ciana mauke maigana nigetha ciana ici turoraga nao. Yes. Tariu ona ku mathare no thiguthiri no na ku ningi no ndirambire hamwe. Riu no wakiona. Riu ri mundu ne cagure mwana uri ekwenda kugurira haha. Wendie uga ukio ni 900. Yes.
nuthu kiro tuko na 430 to 30 yes waigua tare mwana ore kwenda kugurira tondu ciana ndikiri na nyingi na hena mundu by the way amba uri horo wa kiria ku deliver ni weka delivery delivery ni njikaga mundu agikorwo ari past town maybe kariu town ihete tana street ri ndiranyitithaniria andu kadhaa ndirathie acio ndikimarigia fi no atwarire mabista maria makwa akino yes Pelekea? Okay. Yes, nitwacemanirie nao ngimanengera ngirĩndia even me I want to be your child. Aza, kwanza ucio ni kurendia kuretia atiriri riki murendia na uria ni thecigana. Fresia ndagituika. Fresia no me kwasa nginyo igete murata wako Baruthi je ndaheanaga nda ya pwani. Ni henderia mathia ucio mune na Reverend Kevas. No kaine murata wako ndarahitia i. Ni ro ndagituika mwana no atwikire murata. Urata no tuone tha ici. Ati no enda long distance relationship anageria karema kana wende ndui ku ya US na ku ya Bugoma haya ate ndirenda mauke magana no andarira andika handu andika riri oga kwa Virginia ni igana kwa Virginia mauke maketunga matatu na kwa mera matatu kwa Virginia matatu Virginia Melabu matatu Alice Mary Hiram Mary na Kamondo Mary Alice Hiram Kamondo acio ni ciana ciakwa iria iguhiririe muno Nairobi Kamondo Mary good macio ni mauke maigana 6 plus 12 so mauke 12 bia cigana 12 times 9 kama thafuna ndio ina calculator thimu-ini kira didi kwa kurire ni gani kwenda niki ngiri 10,800 yes ciana ciakwa andu a Ngai ni irenda uki tondu ni uri muno muciari akiria uki na ni agurirwo no ciana itiri na ciana ici tiraria ni akire ni gasi twarira yeni akire ni gasi twarira riu ri na tondu ndikomera matume hau ri tu no matume makiria waga kunjira ri we ungitumiro no unjire ni matuma nyingi ni ngitumirwo ri ndui ni cia ukino nginya ndigutumira ndingitumirwo te cia kindu ici excess ati excess wegire ti uki urendia igwe kwanza ni wagwo ni kuriha njike delivery to no nginya ciana ciakwa ndigire no amakinya my crush comment ukaonda tere crush ni wakuriha bia ya gutwarira ciana ici ciakwa kana ciga stwarira ati ndie na nduthi ata ugure nduthi na no wake ya delivery ena mundu agurira Kamondo on my bill yes. Haya tuma saa hizi haya riu ri no cio Kamondo ri mwana wa maitu haya ni your sister yes my goodness your sister agurira Kamondo o karia kamwe kana yes karia kere guthie na ndege yes no maniga Baruthi mawi ndukoherwo niki mitugire kwa Baruthi Kamondo njeke akisomora ngofia Teriga Kamondo atiriri ngubio ni iragiria ndege thi acomore ndamire ni mahendiri amicogia ri ngijaza ona pia utuma ndute ni kunyihiria Ngai tu hakuhe nake kondo wa nda ndavigire manie Baruthi we mugaru wa nene nake no thank you so ucio ni my sister amugurira etagwo Shina Shilton yes na kwa mwana wa Germany yes wow riu ri haya Kamondo ni agurirwo mauke meri niguo so that one no ndatumite mbeca kuingira ni cio ciraugaatikiria utume sada ici mundu urahurira mbeti kuhura tobe tugure uki haya no kugurira Alice hena Virginia na hena Merabu uge haha Kamondo ena mundu wake ni agutuma tha ici no ungiuratuma who else ciana ciakwa ni nyingi na turenda kugurira ciana ciakwa ciothe yes nigetha undu ucio ukorwo okay no uguhuriire u hello ni kwegai na ndi live nikio ndirakurenga ndi live nikio ndirakurenga
Ona nĩ ũraiguĩka na rĩera-inĩ. Ndakwa ndĩ rĩera-inĩ thaa ici. Ndama ndĩ rĩera-inĩ akanja rĩu twarie. Okay, yaizia nĩ rĩera-inĩ kũrĩa ndege igũrũ. Kama yuko mundu rĩera-inĩ rĩu twarie. Can you deliver to Naivasha? Yes, I do. Adeliver nginya Voi, tigali Naivasha. Nginya Nyeri, nginya Meru. Handũ hothe ũngĩkorwo nginya Gĩthumo. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ mũkũhũranĩra thimũ nĩgetha ũheo process ya delivery. Yeah, sure. Hapo sawa. Haya, mũtigende kũgũrĩra ciana ciakwa. Nĩ moke. Ciana ciakwa Miss Anne. Alice Buyoya ciana ciakwa. Okay, maya merĩ tarĩ gũkũ ũgũrĩre mũndũ ta Merabu maya matatũ rĩ nĩ 27. Yes. 2700. Ũigua ũgũrĩre Alice maya merĩ nĩ 1800. Yes. Nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Rĩu koguo rĩ mko poa. Yes, tuko poa. Paris Wanjiko Njoroge. Ha, tũmĩra inamba ĩyo ndĩrekĩra hau nĩ ya mwarĩ wa ithe witũ. Bas, ici ciatũmwo. Felicina. Yes. Very good. No, rĩuga. I bought him 3. Amũgũrĩra matatũ. Yes. Harĩa tũmabangaga. Tondũ no atũgarũrũke nĩ sister aka wa mũrathima. Macio matatũ. Ici rĩu kamũndũ twarĩngania nake. Kamũndũ agũrĩrwo maũkĩ matatũ. Yes. Very good. Matatũ macio matiga hau transport. 9 times 3. Nĩkĩo rũgo tũmĩrwo mbi. Ndakĩmenya ndũkũne. Kwanza nũka deliver. Very good. Nĩgetha ine gori komera. Ucoke ũthiĩ Mwĩki. Atirĩ mbara. Ucoke ũthiĩ Kisii Estate Thika. Akoya upa. Ngagwire no movement yo njũrie nĩ ndĩũraga bara ũrokora kaja mũigua thogi mũmere makumehere no kamundu tiga nĩ arĩtwo ithamenya ka rũcinĩ oka kanitha rĩ. Rose Blessed Pastor Garu yako sawa kabisa, tulikuwa na yeye asubuhi na ajathire rũcinĩ. Mũndũ gwĩtwo West Cab Space hũra namba ĩyo ndekĩra hau nĩgetha waranĩrie nake twarĩkia nĩgũgũtarĩria process ĩyo yothe. Haya, rĩu rĩ Kamondo nĩ agũrĩrwo maũkĩ matatũ. Tũingĩre kũrĩ next maka hau. Kamondo sawa na nĩ 3. Tũingĩre kwĩ Hiramu. Tũkũgũrĩra Hiramu. Tũkũgũrĩra Hiramu ũkĩ. Nani atanunulia Hiramu? Oya guoko igũrũ nĩgetha tũthiĩ kũrĩ next. Na mũndũ ndangĩkĩhota kũgũra ũkĩ ũmwe na peanut ĩmwe. Pia iko sawa. Kũringana na ũhoti ũrĩa mũndũ akoragwo. Ona andũ utawara ha kĩbiko. Nyina wa Mwangi wa ha Kĩanda. Ũguo nĩ maithe bari gwĩtagwo. Mwangi wa ha Kĩanda tũroiga ũkĩ nĩ haha hetagwo Honey Point. Honey Point na ũkĩ wĩtagwo Lily's Natural Honey. Ha kĩbiko ha Cibu. Ũngũka ũrĩa hane haendagio ũkĩ ũkũrehwo haha. Kĩbiko ha Cibu Utawara. Ũingĩrĩire na Eastern Bypass. Quick Mart harĩa bara. Ũkũingĩrĩra hau. Ũkĩ nginya haha. Kabisa. Nĩ koguo no ũkũgũrĩra Hiramu ũkĩ. Nĩgetha tume ha Hiramu tũthiĩ next. Tũthiĩ he next person. No ũragũrĩra Hiramu ũkĩ. Nĩ maũkĩ merĩ. Matirĩ na goro no 900 ũguo 1800. Nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ona kĩndĩ maigi haha nĩgetha magũrwo rĩ. Ingĩre next. Macio haha. No ũkũgũrĩra Hiramu. Oya guoko igũrũ nĩgetha wikie indo hau ũguo. Na tũthiĩ kũrĩ next. Nani atanunulia Hiram and Isaac. Hiram and Isaac. Fresh rĩ nĩ orire. Fresh athire ku Fresh no gũcoka. Hapo tu Eli atakuja. Anathi gwetha nditi. Atakuja. Hi side story as we speak niko Kenya and come back. Oh, okay. Haya. Okay wa Hiramu rita rĩa mbere. Hiramu rita rĩa kerĩ. Ndaririkana ũrĩa tweragwo. Wa Hiramu rita rĩa kerĩ. Okay, rĩngĩ ũkĩwa Hiramu rĩa mbere. Ũkĩwa Hiramu rĩa kerĩ. Ego mambere to story. So no hũrĩa Hiramu.
Maũke make nĩ merĩ. Tũingĩre next. Na no uge atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuoya kĩrathimo kĩu ndĩ wiki. Ũgũre mothe. Macio matigara. Matigara 2, 4 plus 3 plus 6. That's 10. Matigara 10. Maũke 10. Julian Wanjiru oigania kũgũrĩra Hiramu maũke maya merĩ. Wanyita ũhoro ũcio? Namba ĩno haha. Hiyo namba hapa. 0725. I will buy for Hiram. Kezia, I will buy for Hiram. Haya, rĩu rĩ. Kezia tondu ũrĩa nĩiga Julia Wanjiru to nĩiga nekũgũrĩra Hiramu rĩ, Kezia nake tũmũcagũrĩre ũcio Alice. Kezia gũrĩra Alice. Kezia gũrĩra Alice is all the same. Ni the same by the way. Julian. Ni na Alice. Kezia Alice kũrwo nĩ Kezia. Kezia wakiwa na akũgũrĩra Alice na Francis nake Isaac na Hiramu magũrĩrwo nĩ Julia Wanjiru. Yes. Kabisa. Nĩ matigarĩte Melab na Virginia. Yes, Melab na Virginia nĩo matigara. Na arĩa tunuria Melab. Who will buy for Melab and family? Ucio kũgũra maũke matatũ. Ucio kũgũra maũke matatũ. 2700. Hena mũndũ ndono nĩakũrĩtie kĩũria atĩ follow the important of asali please. Haya, rĩu rĩ tũgĩthiaga na mbere rĩ twĩre bata wa ũkĩ o tũgĩethaga mũndũ wa kũgũrĩra Melab tondũ Julia ekũgũrĩra Hiram na Isaac, Kezia agũrĩra Alice na Francis, twatigia wa kũgũrĩra Melab na Virginia. Ndehe yumĩria wa Melab na Virginia. Acio maragũrĩrwo matatũ. Na ũkĩ kilo ĩmwe nĩ ciringi 900. So bata wa ũkĩ rĩ harĩ mwĩrĩ rĩ wa mbere tũgire nĩ kũruta gĩko mwĩrĩ. Ihũthĩkaga ta antioxidant. Nĩ nganjaga mũno. Titirĩtwo nĩ gĩthũngũ. Okay, sawa. Gĩthũngũ gĩgũkanjaga tirirĩtwo. So nĩ thambagia thakame ĩgathambia mwĩrĩ ĩgakuongerera immunity mwĩrĩ bado. Na ũngĩkorwo wĩna cai handũ ha kũhũthagĩra cukari mũno tumia kasali kidogo. Na Baruthi nĩ mũira tondũ nĩguo atũrĩte ahũthĩrĩte ũkĩ na gwĩciria kuma hĩndĩ ĩyo nĩonire ngũrani. Nĩ nyendete ũkĩ mũno cai-inĩ. Na nĩ after kũ-advise nĩ ndagĩtarĩ. Wenda ndũkanore mũno. Nduthi cia gũkũiga bana hinya. Wenda ndũkanore mũno. Tigana na cukari. Hũthĩra ũkĩ. Na kũhũma mũno. Kũhũma na kwa bado no gũteithagĩrĩrio. Ũkaninwo nĩ ũkĩ. Tena mũndũ delivery ni how much Komarok. So alafu no ndũngĩ harĩ ciana nĩ ũboostaga immunity na ũkahonia kĩndũ ta homa. Ũngĩkorwo mwana hihi nĩ arakorora mũno kana ona ĩko ndarakorora harĩ ũndũ njĩkaga niĩ na wakwa mwana gacuba taka nĩ ndĩkoyaga ngeka atĩ nuthu ngaihinya ndimũ. Ona ndimũ hihinye na tu ndimũ ĩmwe koroga rumagia mwana wako na iko nĩ kĩroko na hwaĩ-inĩ. Okay, ndũkamũhe for a long time ina ndimũ tondũ nayo ndimũ no na he mwana nĩ ongagĩrĩra acid. So ũngĩkorwo wĩna mwana hihi ũrahaya rĩ mwĩkĩrĩre ndimũ no ũngĩkorwo ndarahaya rĩ no ũmũhe oro ũguo handũ ha gũthiĩ kũgũra masira mau mangĩ. Na still ona kũruga nĩ rugaga no uruge chicken wings no uruge ngũkũ ona mandathi keki mũkorogo ũrĩa twarĩire ciothe. Handũ ũka-avoid cukari kũrĩa guothe akorwo nĩ mandathi nĩ wĩkĩra cukari rĩ wĩkĩrage ũkĩ. Na ngwĩciria mũno nĩ tũkĩrĩa mũkorogo wĩna ũkĩ studio na wakĩrĩ na cama biũ. Ũkĩ nĩ ũrekĩrwo cai-inĩ, ũkĩ nĩ ũhakagwo mũgate-inĩ handũ ha kũhaka maguta. Slice ya mũgate ũkahaka ũguo kaũkĩ ũgakomeria kau kangĩ hau. Ona andũ mararĩ na ciana maybe ciana ici cianjĩtie kũnyua ũcũrũ rĩ cia kũmwĩkĩrĩra atĩ gacukari atĩ nĩgetha ahote kũnyua ũcũrũ. Mwĩkĩrĩre ũkĩ ndũngĩmũthũkia. Still andũ arĩa mena ulcers warĩkia kũrĩa na wa brush magego hihi maybe ũgĩthiĩ kũrĩa nyua gĩciko kĩmwe ĩthiĩ agetheretie gĩko kĩu kĩa ulcers ĩgathiĩ ĩkũrũrĩte gĩko kĩu gĩothe ĩgathiĩ kiumĩte. Of course, yes. Na mũndũ wĩna ũngĩgĩa na burns kana ũgĩe na kĩronda paka asali. Rĩu rĩ nĩ matũmire taroga nĩ matũmire mũndũ wĩtwo Julian Wanjiru aroria delivery ni how much Komarok. Ngwĩciria Julia nĩ ũkũhũrĩra mũndũ gwĩtwo nĩgetha tũmenye nĩ Komarok ha. Yes. Atĩrĩ ũndũ ũngĩ atĩ mũndũ ũngĩ ũtũmĩte acio matitũmĩte. Haya nĩ koguo Hiram na Julia na aragũrĩra Hiram
Kezia Chege aragurira ekugurira Alice. Yes. Rikoguo mundu gwitwo Merabu na Virginia nio matigitie kugurirwa mauke matatu uhoro ucio kururi muriku niguo. So riu maya meri magurirwo Hiramu na nĩ njeteire mbeca Julian mwena Kezia njoke njoe meri Merabu Francis. Yes. Meri ni Alice na Francis. Yes. Twabe tumathongithie hau mbeca nĩ iroka ndũkamake acio matingĩtũhĩngĩca acio nĩ megũtũma acio nĩ andũ ega acio nĩ megũtũma rĩu nĩ ndatigia wa Virginia na Merabu nĩguo ndigĩtie rĩu nĩ ũngĩũkĩte rĩ Sari na Mariza Sunburns haya no igĩte mwega za uso. Yes, no igĩte mwega no thio go smoothen na kuiga uthio waku ole moisturized. Yes, all right. Very good. Nakuja hivyo wa Merabu andũ ngai mauke matatu ma Merabu nigetha turikiririe mauke matomoe maigoro hau maikare haha we indi atherere maya kire ma Merabu coke tuthi ma Virginia no kugurira Merabu na ciana ciake mauke matatu waiga handu kugwa mauke matatu ma Merabu no kugurira Merabu nani atatunulia Merabu mauke matatu ni 2,700. Yes, kiro ni 900 no kugurira Merabu mauke matatu nani atanunulia Merabu na ciana ciake mauke matatu nima Julia ni atumire majitukeze acio niu ni freshia ni watoma ciao tiga nake ucio ri ucio ndio mwega freshia ni anyitagira gugu freshia I have bought 2 for Merabu. Good. Ndia koira. So Merabu atigia imwe. Merabu atigia mwe no kugurira Merabu omwe. Thank you so much Freshia. Ithi ndikoiraga ni anyitagira guku. Ucio ri. Ucio no akiria biu. Turona mbire kwihitha ethembia acoka iki. Nio ikuhanda. Kabisa. To kugetha nio ikuhanda. Mudurodi duko iko wapi? Kwa mtu akitaka kukujia mwenyewe tariria. Yes. Ungĩkorwo hiyo roma mwena wa town kana Mombasa road. Umete US. Umete US. Kwa gugu goke muikiria pia. Umete US ukoigwa JK. Uke na Mombasa road. Uingire Eastern bypass. Bus. Utana kinya utawara ri. Hena quick mart. Hega cirake hura thimu ino makinya. Yes. Eni. Atiri undu. Ona ngiuria hashifu we haria quick mart. Ukoigwa ni nduthi haha. Uingire hauke. Yes. No kugurira Merabu uyu umwe Merabu ni agurirwo meri ni mundu gwitwo Freshia Hutchinson na ni atuma Julia ndie ndirona cia Hiram na mundu gwitwo Kezia ndie ndirona cia Alice. Yes. Ikoguo Merabu atigio umwe no kugurira Merabu ucio ungi ciringi 900. Yes. No kugurira Merabu ucio ungi 900. Mia ni 9. Bei ni 900. Bei ya jioni. Ita wiro cio ndio wanedia ginya gorwo ni memero we ai matumbe mwanagirira ngito ginya mwitu ina mukuru ni twenda giti we ni ndirethia blouse thoko kagari blouse wa kura gero ni gakuiga neno ni ndirethia blouse muno na kanua ni karia maguta na ni ngiathire no ginya mukuru akindirie tonda menyete ga biashara gaka no githongo ri no memory ni ukinira prevent memory disorder. Yes. I went to check even. No, deliver UK. Ndwe angikwa na mundu uroka ri ndwe no kumuneanira. In fact ona Sunday henda mutumia uranjire ena mundu guku ngamuneanira he madam mungi ugakorwo ri. Ndu turambia kuigoikia thini wa international market. Amen. Ikoguo ri wabiri wetha to nginya ati gukorwo kwina mundu no ne murigo ndege-ini bas ni mwambie kurora
kurora no na ina ndo bataru maracanura mundu mwera atiriri no wahuthitie we ukiwa mera hututigetio iyo cio magurwo Lucy Kanya 1 for mera. Thank you so much. Atiriri matire mararihirwo ai mucoke na haha macio nĩ mamera mbũ nĩ marĩhirwo mothe macio me sawa ithatu we kai aya rĩu nĩ ũratũmĩrwo nĩ ũramenya nĩ maigana aya Royce ikia indo harĩa indo hau Kezia nĩ ajikĩria amerusha koguo aikia 1800 uguo nĩ kuga atiriri aikia 1900 that is uguo nĩ kuga macini moke maigana merĩ ekũgũragĩra ũ Alice yes ndona mũndũ ũretwo that's very good haya rĩu rĩ ũyũ ndeigire hano wao ũyũ ndeigire hano wao ũyũ rĩ ũyũ nĩ tua ũyũ nĩ wa Kamondo ũyũ nĩ Merabu nĩ egũrĩrwo ithatũ ũyũ nĩ wa Merabu nĩguo aya ũyũ rĩ nĩ wa Alice ĩtiguo ndarĩhwo na thimũ yakwa yes Alice he mũndũ oiga atĩrĩrĩ nĩ arenda kũgũrĩra yule jamaa mjaluo nilisaidia anaitwa Ochieng ni Ochieng nĩ mũirĩtu arenda tũmũhe till number gwĩcirie gũkũ kĩrĩ mũhe till number 419 good cione twamũhe till number na mũndũ ũrahũrĩra itoĩ kana no acio ndũkambe kuoya rĩu rĩ twatigia wao nau poleni sana we are back Kezia Chege nimepokea God bless you so much na ũyũ ũngĩ wa Lois wahira mũtimũgũre wahira mũnĩguo timũgũre ũrĩa nĩiga nĩ kũũria kũũragia ti kũgũra yes ũguo twatigia wao wahira na wao na wa Virginia tondũ Merabu nĩ agũrĩrwo ũcio ũngĩ ũmwe haya yes so tũtigetie wa Virginia na Hiram timũgũrĩre ũcio ndatũmĩte ĩtagwo ũnju aca oiga atĩrĩ nĩ kũũria kũũragio roima atĩa okay nĩta ndorerere nĩ ngume hotspot ya gwĩciria already okay hinya hotspot no hinge mũrango haya sawa now we are back so wa Virginia nĩguo rĩu next Hiram Virginia yes Hiram na Virginia haria kĩrĩa rĩkarĩ kwĩna ũkarĩ mũingĩ gũkũ no mĩatũkuhĩrĩirie ikamba please stop using the phone or we will automatically shut it down Ona mĩtugo ya tekinoronjĩ nĩkĩo ĩratũma ũrehe thimũ haha tũgũkĩonekana kweli Arigwo atĩrĩrĩ umehurutire no ta makae we sawa kidogo gisi dimore eto kamwira tugurite fani era kuringika Kwenye hiyo. Wala kijana hivyo. Ai Baruthi, kai. Kijana ndikaho kirinje kai. Ndima. Tuliwa. Abijiria timugurire.
Aya, hira muna Virginia tu andu aka ine ko horeno. Yes. Muda sad indeed. Ndio roa kutumia ole ai kale ndi. Bizarre. Mbona ndi mara kwa makira. Asia de que era makiro neo. Neo tipo. We. Até que não mena me tudo. Não que vou lutar ali. Ah, meu queria cair. Adoka hiyo bure. Kwa Virginia na wahira bure. Kwa kama hiyo kitu ndio. Dumia mekaji. Ni moke. Ye dama Miss Anne. Ni okay. Ako ndirete. Kolege wa friji go kolege mimi gutaboda ge kaigere. Egere koheha. Kai. Odio kanyonia horo. Ni technology. No kinyo wamenye. Ndio wa mugenyo wa thina. Yes. Enema, it's true. Andu matie marokira kana ni naguo kana ni weekend andu mari sherehe. Ndio muhiu hile. Okay. We. Ndio mwana ahiwa. Okay, ni watu wamerutira hanini. Twihoke ni guthia. Good. Rĩu tũkwethaga ũkĩ wa Hiram na wa Virginia tũhinge. Ũgwĩka wĩ hau no ũgũrĩre Hiram na Isaac Maya Mary. Hiram na Isaac Maya Mary. Na ĩko wĩ hau no ũgũrĩre Virginia ĩtanahora tondũ ĩrahota kũhora. Ma Virginia ni matatu. Yes. Ĩko wĩ hau no ũgũrĩre family ya Virginia ũkĩ. Maya ũkĩ matatu na ma Hiram Mary. Yes, tũhinge. Tuthie tio. Ciana icio ciothe ni citu na koguo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yeye uko hapo ungetaka kununulia Hiram Lilian apewe half kg on me kaguire kai no ri upgrade ite kaguire half kg ndio gwa kuguria 300 grams itamaka no ri ati upgrade aga mwa mundu ni umwe ego daetetie mundu ni umwe. Asante sana David, nimeshukuru. Baba ni muge ndaikagia miguu yothe takiria kahora. Yes. Julian no Julian, we shall have cash now. Don't worry Julian, your day will come. Yes. Virginia mauke matatu he mundu hau ngigurira Virginia mauke matatu. Kamondo ni aguriirwo. Alice na Francis ni maguriirwo. Yes. Mera abuna family maguriirwo. Tutigetie Virginia na Hiram. Virginia and family and then Hiram and Isaac. Yes. Orocio tuko tukiuhinga we hau na ni ukumagurira. Thimu itana ringika. Yes. Namba ya Lilian. Na drama he uhoro. We no ni mwegero okirwa ka M-Pesa ni raingia. Drama na wiki uyu waku wega baguo. Drama ka muno deliver. Yes, we do deliveries. Grace wa idra pasta garu ya esawa. Nanze uja pasta garu ya esawa. Hana warigia ri. No. Hana warigia? Nikieka. Ni atuma mbeca. Cigana? Hari o David wajira ni ucio. Ya tiru na iriku. Tobe na ya tiru. Ni no. Atuma bicigana. Ngiri. Iyo hana warigia. Iyo ori. Mama ni yake. Ni uyu wagurira Ochieng. No wetie tiru da mutumira. Ugwa uhena wa Ochieng. Sawa. Haya. Guku kwena ungi? Yes, uyu wa magana mana uyu ndagurirwo. O David ni atuma? Yes. Uragurirwo ni David. Mwathani agocwo. No akundukire urathira. Mwathani agocwo David. Yes. Kumio Jesu. Riu ri ukumera uhoro wa delivery wona mbeca. Ndona mbeca kiogo gya guka. Yes, delivery ni twikaga as long as ni twaria tuiguithania gikoni handu haraihu ri aiko hindu ngihota hi maybe gukorwo ati wi town hi no tucemanie ri ni tutumaga like a parcel.
Right. Yes. Very good. Eko gweri. Tutigetie wa Virginia na wa Hiramu. Yes. Wa Hiramu ni 1800, wa Virginia ni 2700. Imagine o icio. Just volunteer. Icio ni ciana ciakwa ciothe. Na no nginya ndĩgĩcirore. Nĩma. Wanyita. Na tũrĩ kaũkĩa kandeigua nĩ kĩegari. Ndeigua na ciana ciakwa reke cigwe. Mathondeke mwĩrĩ. Nĩ ciarigana mariragĩra ciana ciao. Wĩrĩga kuonako. Akĩrĩ oni ndĩragĩra ciana. Wanyita ũhoro ũcio. Una deliver Kiambu town. Yes. Bobo. Yes. Nĩ deliver Kiambu town namba yake eke ngũikĩria hau nĩgetha mwaranĩrie mũkore inbox mũterete. Rĩu rĩ no kũgũrĩra Virginia 2700 maũke matatũ na Hiramu 3 kgs. Hiramu nĩ 1800 maũke merĩ. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩkĩte. Who is here? Nĩgetha Ochieng hau. Tũtigĩtie andũ erĩ Hiramu na Virginia tũhingie macio nĩ maũke matano. Na Hiramu nĩ merĩ, Virginia matatũ. Hiramu merĩ, Virginia matatũ. Wĩ hau na nĩ ũkwenda gũ promote Hiramu. Eka atĩ. Yes. Nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ sawa. Julian, hapo ni ukweli you love them so much. Bas. Wĩ baba mwega. No nginya we. Mũthara ciana ciake rĩ. Ũcio rĩ. Ena gathĩna. Na Mandi nĩrĩo kwa Virginia. Mandi hwainĩ nĩguo twĩna show nene mũno makĩria. Yes. Nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria nyũmba ya Virginia. Kuma nĩ tũrakĩra Merabu. Tũrakĩra Merabu. Rĩu koguo nĩ ngathi gwetha kĩa kũrĩa Juja. Nĩ njĩrĩirwo cia nyingĩ mũno. Rĩu hecio ngwenda gũthiĩ kuona nĩgetha tũmenye nĩrĩ. No gĩa tũkĩrĩkĩrie Virginia tũka tuerere rĩu Merabu. Good. Acio nĩ magiri andũ a kũmagũrĩra. Bobo. Urenda atĩa? Nĩ magiri andũ a kũmagũrĩra acio. Gũtirĩ mũndũ wĩ hau ũngĩgũrĩra Hiramu na Isaac. Kana Virginia. Yes. No ona iko hindu kuhota kugura mothe ri o kuhota. Yes. Mahota rimwe. Kwana ũgĩkorwo thikũ matano muongerere hau ũguo. No wega. Namba kĩrĩ yo 0725 072862. Yes. 0725 072862. Oh yes. Mũndũ ũrenda kũmagũrĩra oige tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo mwega. Ũkĩũ nĩ ũnderivagwo ũkona ciothe cia bũrũri ũyũ gwĩko no wende ũkwaria na Lilia nĩ wĩtagwo Lily's Natural Honey. Gwĩko no wende nĩ ũkũnderivĩra harĩa hothe ũkwenda. Bata kĩrĩa mũgwĩka nĩ kwaranĩria nĩgetha ũheo process ya kũnderiverwo na hiyo inakuwa mzuri. Inakuwa sawa kabisa. Rĩu koguo wewe ũrenda kũgũrĩra Hiramu kana Virginia 0725072862. Na kwanza ona Isaac ni mwega mũno nake. Handũ ha kwĩkagĩrĩra cukari. By the way Isaac wa Hiramu nĩ kega mũno. Sawa na yeye. Cio nĩ mwega mũno. Kwanja take nĩ gacukari to nginya ekĩrĩrwo kaũkĩrĩ. Ũhoro ũcio wakorwo ũrĩ mwega. Ũgakorwo ũrĩ sawa. Na still andũ arĩa mena ciana ici cikinyĩtie age ya gũtiga gũthuguma. Bado no teithagia. Yes. Sense ĩrĩa ĩrataga mũndũ like no raigua gũthiĩ bata. Nĩ ũmĩteithagĩrĩria mũno. Yes. Very good. Jetereire Hiramu na Virginia magũrĩrwo. Nĩgetha tũhinge ndũnyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthĩ kuma gwa thoko. Ni soko. Mũthĩ kuma gwa thoko. Rĩu koguo. Tatamaji alikariuki. Ona noguo tũroiga no noguo Jerry woiga uguo noguo tũroiga nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ nĩ mwega na Isaac no rĩu rĩ ndũĩ rwagĩtwarwo nyũmba ĩmwe mũheine Hiramu nĩ wakĩona Jerry Kariuki ndũngĩmatigithũkania tondũ Hiramu nĩwe wĩ in care of Isaac. So mtoto akikunywa asali ataacha kususu. Yes, mũndũ gwĩtwo Loisita Eli. Jerry Kariuki hau exactly uguo nĩguo tũroiga. Hiramu tũramũgweta tondũ no nginya akĩgwetwo nĩ thĩinĩ wa korambu ĩyo tondũ nĩwe ũgĩikaraga na Isaac na nowe ũrĩkĩmũhe. Ũngĩenda rĩu kuona
Isaac no mwako wetu kire. That is it. Yes. Atiri ondo okay. Okujari no anyita hau. Kudoko wethe story cia ndaihu mone arugama muno. Akiuga ni sina tabu ni cia ndakwira. Auga ticio. Haya jarige tume cio wa Isaac. Tomo cio wa Isaac. Bas, ni ba. Tomo wa Isaac. Nigetha tukirikia. Unaweza deliver Githurai 45 na Kingdom Sacco? Yes. Of course, yes. Yes. Patano kwaraniria nanie. Hari na beo 0725 072862. Good. Yes. So, jerinye gitumira Isaac. Na itakuwa shabamba. Maga kumagurira rish no kuhinga to kuhinga thoko. Ni matume. At least ciana cia umuthi ciothe cithie iko. Eni. Na magikenio umuthi ati ni how much total for both. Mundu raita mimi. Tutigetie cake cia hiramu kaya kwira thi mbere ya yakwa. How much is total for both? 2700 plus 1800. Yani mathabu magwikarire uguo umuthi. Ni 50k. 50k. Igwe. Riu kuno gutua ni mathabu no nduramenya. Okay, uri ni 50k to na irathi hau uguo. Riu to ndore ciwa ri. Ona ti bene mothe bai. Igwe. Let's bata to 4500. Yeah, 4500. 4500. Ani ciana ciakwa iceke uria. Ria kauki. Ene. Ego. Agate 14. Pasta ke fala ni athire wega. Na mbere ni ke nguire. Nduiga wake hau 1 kg. Githoi watume. Tondu wa kwanja. Na uga no ware mbere wakwa no ta wakwa. Hau uguo. Wewe ya nduthi. Urecoka ho wacoka hwaini. Wa nduthi. Udaliva ma ugacoka hwaini. Hwaini. Atire baya. Hiyo yote tutafanya. Eule so mimi Usuine na ikie. Ucio ara ndike fast nitoe helbi hari u. Yes. Mude at least ni urandika hindi wengi. Wiga atete ni off head. Ngutiki ndo anyithe wona ki. No ni da hetirie andu. Wano athire kwegeci okay sending now. Okay sawa. Tutiguthoma ritwa. Igwe at dates improve what? Thoma. Kaya kuyatigo. Hau nima. Utagwitwirite. Uguo no ndwahota kwendia. Ndo anga ndukujitio. No isire okay. Kwanza ino yuka na telefoni. Tiga nayo ndukui. Tiga. Uga peanut butter. Ondwarire mahenya. Uga peanut honey. Mina kiande. By this nicio kagirira. Na ndukui. Ni njui. Utagukirite andu. Tondu kunjuriti horo eno tuingira ni getho mataririe. Thank you. See your life. By the ni ongagirira mundu agitukania na ngira kiria yes. Mimi ri ndukagwete ritwa ria. Ndingetekira siwezi kubali. Ndukagwete ritwa. Yes. Ucio ni roswenena. Ucio no areve ndikevas we sawa. Mimi ni aratuma no ndukagwete ritwa. Ndingetekira. Wana 4500 ndukagwete ritwa. Yes. Kabisa. Yes, mimi agituma ru ne gukiuga undu ucio ri ukihana uguo na hi undu wa Ngai tiriri ni amuri into the roots 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 farugi rani gandari horo akanyamu gakani ni ungigutariirie asa mateithiririo ni uria ni miss ni ungigutariirie oguru ungire Horera wirorera muthako. Oi. Na ni ukoragwo wi mwega muno. Inakuanga mzuri sana. Ungitukania na iria, urute mbegu cia thiini. Tiganako. Na njogu. Tiganako. We. Njogu no. Ti njogu mundu. Tena kwe mundu wetagwo njogu.
It's not Jogos Mbondo. Na mundu ndona akijira hari on. Tagorere. Ogwete David gatigwo na kiuria. Tase, ucio ni muhunjia. Etigo de gate woga atihe mundu ona akigeithania ukamugweta ritwa. Etagwo Kamau. Yes. Kamau. Te Kamau. Muhunjia ukamugweta ritwa rake etagwo Evangelist Kamau. Te Kamau. Sorry. Erigio njire kebas. Digete ndukire. Nikio urahuthia maguta ma Kamau. Ako nani munini. Oya. Ndogo toma ore hari. Asa ngitie na kihogania by the way. Iyo hapana. Yes. Kwa vile muitereria maguta magutwika on at least deacon. Cia kuhuthia level icio ingi ciena hau rugongo. Ni athigete kiroguo. Rosi aroiga ati Baruthi half kg. Wanani? Pako ni ndia guru. Baruthi no kininite. Atiri no igua nie wakwa ndia naguo migate. Karuga sabashi. Karuga mikorogo na nganywa naguo cai. Akono ni ndiwe etereire uguo thimangira gwekiria. He kanya mwanya mbura aragurire keho takare ka reverend kanyuka mai mandimu nokoi. Ngena cama ndiamenya gaturia kararugo. No ndeci hena uki. Definitely. Ndeci hena. No mwaka wekirirwo. Ni ya Rosi ni Baruthi half kg. Yes. Turehe. Half kg. Yes. Was Wainaina. Nyatuma. Very good. Yes, thank you so much Rosi Wainaina. Mungu akubariki. Yes. Ya Baruthi. Thank you so much. Yako Baruthi. Dokumo. Niona mimi angitumite ri ngire Mathare no. Ungithiete guthie. Na nyuma Barozi Ridge. Gioka haha. Na Baruthi no marake. Ni ugurite Baruthi Barozi Ridge. Itire na goro. Deposit ya matano. Ni kuigirira cent. Deposit ya ngiri matano peke yake. Atamako. Mimi tebunyane kana tuma hako. Ndigetekira. Netoma. Thank you so much Mimi. Yes. Ngai akurathime muno makiria hamwe nacio giothe matuma. Yesu mwega. What? Atiriri ni opportunity aratuhe ya gucamania. Amen. Baruthi kana cio ndwari athini. Ndiki we witigiritie nduma we urona kamba kumaka. Ugo ndutigirite reverend be. Niki. 1kg. What? Ngo twino leo mukinya. Niki ongari leo. Rere. Hema mena uki. Mena sema hivi. Ndio je niki sasa utawala ngozi kwa sana. Omanya. Tania hathara. Nzi yete na haurirwo wega. Kwa gwethere kagwa thi. Nancy huja half kg to Hiram. Half kg to Hiram. Half kg. Half kg. To Hiram. Niki kanyamu. Yes. Niki kanyamu. Riu ana nitwarikia andu a Ngai. Utaiko we utawara. No cio mwe. Kana wiria ya Kayore. Kana wiria ya Mihango. Yes. Kana wiria ya utawara. Benedicta. Gukuru guo nginya Ruai. Guthio roka nginya Kagundo Road. Uthio guo nginya Umoja. Haha kire hongeruta ukiuria mwega muno makiria. Ndetwo Lilies Natural Honey. Lilies. Wena wetagwo Lilian. Uyu no wao. Ndungata eno. Ucio tutikweheretie. Ucio wa Rose Wainaina. Yes. Ujigire haha kare wao. Bishop. Oh no, Bishop tiko. Good. Wow. Rose Wainaina umuthe ni kuhanda. Ni handa. Today is planting. Ewa moya murathime sana. Miss Anne re akoragwo ndagitari. Oh. Okay. Miss Anne akoragwo ndagitari. Ani within. Bikiro na gitariria. Dates promote heart health and boost energy levels. Date fruits contains many natural sugar and nutrients that help boost our energy levels. Kabisa. Ona gutwika okire Kenya ndendaga kunyona. Toko hii ni matha ndo cio no moka makorwo mekiria muno. Ora matetera niki. Ona hindu ya mamenyire.
Baruthi kwanyu kwa mũndũ ũkoragwo na njũ ona ũmwe gwitũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa data yakwa ya Western Union moya andũ aitũ othe maikaraga majuu tondũ rĩu watũmĩrwo mbeca na Western Union magakũria no ũcio my cousin basta mũhoyagĩre tondũ kũu nĩ heranĩtie kũigana Western Union ũmũthĩ ngorio ũcio nĩ my uncle ngorio rĩngĩ ngoiga ũcio nona tata rĩu ũrĩa ndakumũrĩte ikara Germany ũũ nĩ cousin yake wĩ UK ũcio wa Nyambura kuna tea masala nĩngũkũrĩtie nĩngũtũmĩtwo wa Nyambura Nyambura yes tea masala ĩku nĩtũkũmũbanga nderona pilau masala ĩno nĩyo pilau masala yes pilau masala ũrenda tea masala kana pilau masala pilau aiko nĩ datire ugete tea 1 kg for pasta garuya kabisa eta kai ingĩnyitwo ma nĩ njũkĩ jamani na njũkĩ ũguo kana ngari ya borithi yes mangĩamba kũrĩa ũkĩ umenye ingĩndona ĩti maũkĩ merĩ haha mera bande utakula ucokie wao ucokie wow na Virginia nĩ mũgũre so tũtitigĩtie oro nao twĩ sawa I don't think tũtitigĩtie mũndũ ũngĩ tuko sawa Pasta Ngaruya ga bishop na Baruthi bishop Baruthi half kg itiguo na uria by the way na Hiramu nĩ mongererwo half kg Hiramu nĩ ongererwo half kg yeah dika nĩ marona haha teke ndĩmoni they should see mamenye atĩrĩrĩ ũngĩruta taithi rĩ nyamũ ĩngĩ ambĩtie gũcoka njata njata nĩ gacokire yacokire akaita na haha njata yacoka yes ucio wothe nĩ ũkĩ ucio wothe nĩ ũkĩ wa gũthĩ mũcoka muge njata yacoka atĩ mũndara ũguo wega wa njata njata yacoka maũndũ maraikara ũguo maraikara me chonjo ũguo rĩ mũndũ nĩ etie njata yake aya okay ũguo rĩ thank you nĩ gũpromote ciana ciakwa ici nĩ ciana ciakwa ikũgũragĩrwo yes na tondũ niĩ ndĩ ciana na nĩ ndĩ ahunjia rĩ rĩu no makiugua nĩ wega magĩke ũrĩa andũ a Ngai mũkĩgĩa na mahinda mega nĩ tũmwendete mũno Ngai amũrathime Lilian nĩ ekaga delivery harĩa hothe ũkwenda thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na koguo ũngĩbatara ũkĩ wĩ nginya area ĩno ya gwa Cibu Mĩhang'o Utawala na area ici ciothe no ũke haha Lilian na ũngĩũria Lilian nĩ wa ũkĩ rĩ Lilian no ũkĩ na kũrĩa Facebook ndio weta Lilian wa ũkĩ very good 0725 07 2862 Rocio korore mwega na handũ ha Hiramu nĩ ona indo ngũrĩra Isaac iyo Isaac no agũrĩra Isaac iyo ni handũ hakwa hakĩrwo blue band rĩ wacha kule peanuts tio thũkia kambuni ciene kendia ciaku handũ ha maguta maingĩ thiage sorry kanua rĩ sawa be blessed koguo thank you mũno makĩria na mambo nĩ andĩka hau ndũkariganĩrwo nĩ koguo oiga tea masala nĩ ĩronekana ndigathiĩ kũruga tea masala rĩ tũkwarĩria thutha wa hema nyuma ya hema na ngembere yagĩatũhe feedback pina kĩugire atĩa how was it ndiĩ ndahakĩrwo no henanirie toko iwe ndũkĩrĩaga nĩ nyambu nake tũcemanie Mathare North oro rĩu no thimũ ciakwa itirĩ mwaki cia mbei njaya yes hote kũhiũka na hau briefly na Ngai nĩ egũtũteithia kabisa getie family ĩyo na kũrĩ family ya Mama Ruth tũrĩ nĩ marerorera haha Mama Ruth Ngai witũ akũmĩrĩria kũhe hinya na kũrĩ ciana cia Mama Ruth akina Ruth na gete kau kangĩ Ngai witũ amũhe hinya mahinda-inĩ maya maritũ na nĩ njũĩ no mũkorwo hihi mũtarĩ na thayũ na nĩ njũĩ no tũgerie kũmwomereria
kana tumwire ati turafeel no ria muragerera no ngairo mwenyewe no angehota ku comfort tondu wa maundu ria makihana ndugu it's very nice kwa uji ya nyambu kabisa ushuru wa nyambu is sawa na nyambu bye bye kwaherini thank you sana barikiweni